Triza mamake ex wife wa Karangũ Ũi twagũthaitha tiga kũhũrithia Karangũ online na kũhũthĩra mwana kũmũ blackmail ũi tiga reke tũ concentrate na one term ndagũthaitha inyuĩ no inyuĩ mũrokire online haha gũtwĩra nĩ mwetĩkanĩria mũko parent na thayũ Triza matiga rĩmwe gũtũkuaga wana na nĩũĩ Triza nĩ ngwendete you are my good friend tiga kũhũthĩra mwana kũ blackmail Karangũ na kũmũhũrithia ũguo ũrauga mwana ũcio ti mũnini mwana ũcio nĩoĩ nĩ harĩ mũtumia ũngĩ mwana ũcio nĩoĩ nĩ mwatiganire mwana ũcio ona anathiĩ na agaikara na karo ti ũndũ mũgeni kũrĩ we Triza mawoi tiga kwĩra mwana arĩre stop whipping our emotions reke tũ focus na one term reke tũ focus niko kadi Triza mangai kwĩna maũndũ ma bata bũrũri-inĩ ũyũ tũrenda gũ focus namo ma kũingata kasũngũ ũi tiga kũhũrithia Karangũ reke mũthuri ũcio ahuhie reke mũthuri ũcio co-parent nawe na thayũ twagũthaitha Triza tiga kũhũthĩra mwana ũcio ũru ma onake nĩũĩ ũrĩa nĩũĩ ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ thayũ.